Betty arakuire nĩ kwaga 250 ekĩrwo thakame. Ngui ici so mũgĩtia mwĩrĩ na hinya merũ marutwo thakame maraya marĩa makinyire thaa 2 makĩrega kacia takataka maraya maya naguo marerithithagia thĩ yothe kauga ũrĩa marĩega takataka cia ngui. Kamera nĩ ĩronania rĩu ndĩna twĩna information yothe ya thibitarĩ kwaca ĩyo thibitarĩ maraugaga nĩyo ya ngai makenda gũthũkĩria thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩtwa defamation nĩ ĩrandĩkirwo nĩ thibitarĩ ĩyo me kamera-inĩ makiuga matikũrutwo thakame. Betty akuire akĩiguana na matũ ona mũndũ ũtarĩ gĩkuũ mũndũ akuaga hakiri kana matũ na ihenya nĩ matirĩ maruta tũrutĩte wĩra children's home nĩ tũĩ everything twĩragwo tũtikanacuke mũndũ mũkũrũ hau atĩ tondũ nĩ akirĩte mũndũ ambaga gũkua kĩrĩa no matũ makoragwo oni. Betty nĩ aiguire njangiri icio cierĩ ciakinyire hau ikĩrute thakame ikĩrega ikĩrega onokorwo nĩ mũkingo makĩrĩ nayo bora kwendekaga thakame ya gũikwo ya kũigwo fridge ĩcenjanio nayo mwambe mekĩrwo ĩngĩ ĩho makĩrega maigire matingĩrutwo na mera marute 250 makĩrega. Betty arakuire 250 me hau reke ndĩmere ma tondũ mũndũrũme ũcio wao marĩ nake makĩnyua Westlands meca makĩhoria thimũ. Ndũkana trust njangiri ici ciothe project HSC kunda ngũtũme cia thirikari angĩkorwo mũtiaririe rĩrĩa no ithuĩ tũigaga mbu gũkũ jansi ciana cia andũ ikĩũragwo na igĩkua na igĩthira na igĩthikwo ciaregire gwĩkĩrwo state funeral nĩkĩ mũrakenera magongona maya tondũ nĩ mũrona thirikari tondũ nĩ mũrona washi washi theri kũu na maraya ma Illuminati na kĩ mũkona maũndũ manene maũndũ ma kunda ngũtũme monire mapostĩte show ĩmwe ya kuga thirikari ĩtige waganu kana ĩtige kũraga ciana cia andũ iria ũrĩa ikonyetie hĩa ona ũngĩkua mũthĩ we ndũngĩka ũguo ona ũngĩyendereria ona ũngĩkorwo wĩ mũhunjia na uma kwĩyendereria pole sana he ũrĩa cikonyete hĩa na ndũrĩ ũramenya nĩ irĩkũ we ũrĩa hau ũrũmĩrĩire andũ ta igege. Mohiki macio marekwo nĩ aini gũkũ nĩ arũme meho mararĩhwo moke mahikie andũ na mũkamatua athuri andũ. Let me say as is kama mbaya mbaya nĩ ta ũrĩa ũngĩ wa mũbicobu ekire ũhiki mũnene mũno na mũndũrũme wa Alabama mũndũrũme wendagia gas station na ndirangĩcokera haha mũkĩrwo nĩ ndereba wa marori na mũhiki akĩhũrĩrwo marori igũrũ marũa mahĩa mahĩire arĩ o Kenya mĩaka 2 ĩrathirire arĩ o Kenya oka gũkũ no divorce arekire tĩ moranirie tu egwatagia twaranirie kaũndũ kanini tondũ ndendaga divorce mwana nĩ arĩte ndakarĩ nginya karĩ ngũmwĩkĩraga kanua makĩreha na igũrũ akiuma tondũ nĩ aharĩirie marũa marahĩire no kuma aumire macio mohiki nĩguo mathiaga arĩa mũreci ũcio ũrarĩ ũhiki pole sana mwarĩ wa mũriũ wa mũthoni nĩ aumĩra na marĩrĩaga mbia na ahiki o acio mũreta aini a gĩkristiano gĩkristiano kĩa ngui aya ti akristo nĩ demonic people na ndĩramwĩra ici nĩ ndaimono cia andũ. Betty mirwo thakame life life ndarĩ na information ya mũruti wĩra wa kũu mũndũ ũcio njaririe akĩhũrĩra thimũ akĩndũmĩra message ciothe ciora mekire mũndũ warĩ kũu Betty akĩrehwo ũtukũ nĩ jirani na maid maid augire gũtirĩ mũthuri ũikaraga nyũmba ĩyo aikaraga na ciana ndarĩ na information yothe na nĩ ndũmĩire andũ arĩa othe me hakuhĩ na niĩ mohiki ma kamera ma content na mũtingĩconoka mũkĩrĩrithia tondũ mũramenya nĩ mwahĩtithia andũ Kenya ng'ima nĩ mwahenia andũ kacia.